Nĩ macini cia makiria wa milioni 120 iria igũrĩirwo thukuru wa kothi cia moko wa Masai Mara nĩ Ministry ya Gĩthomo arĩ ithenya-inĩ rĩa kũgacĩrithia mathomo macio na kũhe arutwo kothi nginyanĩru. Akiamũkĩra macini icio, mwarimũ mũnene wa thukuru wa Masai Mara Felix Mung'atu nĩaugĩte harĩ bata wa arutwo kwĩyandĩkithia na thukuru ũcio nĩguo gũtigĩra macini icio nĩ ciahũthĩrwo na njĩra ĩgwete kuona kuma rĩrĩa thukuru ũyũ warugũririo mweri wa 8 mwaka mũthiru no arutwo 106 tu meyandĩkithĩtie. Over the 1 year, we have seen the uptake of the programs by the community has been quite low. As you can see, the number is growing very slowly. And we decided to call this forum so that we can engage the stakeholders to understand the importance of TVET programs. So we have called the community, that is the parents, we have invited the principals of high schools, primary schools, our colleague principals in TVET institutions. Oho nĩ ugĩte kothi cia moko thikũ ici nĩcio iraiyũkio na njĩra nene tondũ mũndũ ndarabatara gwetha wĩra arĩkia thukuru nĩ gũkorwo no ehingũrĩre wĩra no guo kwĩyaka kĩmũtũrĩre. Kindly, it is important to notice that technical vocational education and training is the way to go. This is the only way we are going to grow our economy. So I want to encourage parents, sponsors, and all stakeholders. Please, let us enroll our young people in technical courses so that we empower them with the relevant skills that is going to lead them to employment. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa mathukuru ma kothi Ndagĩtarĩ Meshak Opuora nĩaugĩte mabũrũri maingĩ marĩa magacĩrithĩtio ũtonga wa kĩbũrũri umanĩte makĩria na andũ kũiyũkia mathomo ma kothi na njĩra ya kinyi. But these countries which have taken up technical and vocational training, they are now in mid-level and economy, and they are doing so well. If you go to Japan, they are doing so well. If you go to Malaysia, they are doing so well. And the reason why is because their people have undertaken technical and vocational education training. Tuko na uwanja kubwa karibu ya kari 40 na tunaweza toa kipande mwenye kuna pesa ataekesha kwa hostel, tutaweka mikakati ya mpangilio ya vile anaweza rudisha pesa yake kwa miaka kadhaa. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie macibũ mwena ũcio kũhe mũingĩ ũtheri wĩgiĩ bata wa mathomo ma kothi makĩria kũrĩ rũrĩrĩ rwa ũkabi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.